Nĩ orĩtie president wa bũrũri William Samoei Arap Ruto atĩ magĩe na gĩikaro maikare thĩ nĩgetha mamenye ũrĩa megwĩka nĩgetha gũcenjia gatiba. Ũrĩa nĩwe rĩu arakĩaririe akiuga atĩ gĩturwa gĩkĩ kĩraneirwo nĩ mũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi rĩ, atĩ gĩtirĩ hinya, gĩtirĩ ho ona gatiba-inĩ gwitũ rĩ, ti gĩtĩkĩrie, na akatheka na akauga ai kau gaturwa ndĩrona ta mũndũ ũcio araigirwo maiyo. Na arauga atĩ nĩgetha gaturwa kau gakorwo keho kĩwatho, no nginyagia mũingĩ ũkuruhanio na nĩgetha tũtuĩke nĩ twagĩcenjia gatiba. Ici irakĩaririo rĩrĩa aragĩcokagĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto o rĩrĩ nake arakĩrĩ na kĩgomano na CSS ake na andĩki akaru kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ici karatathi gaka ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo. Ndatigana na icio. Etwo ritũ mũno karatathi-inĩ gaka ka mbere ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ ũrĩa kambuni ya Safaricom onayo nĩ ĩraigua ĩna kaguoya keho ona thengia ya gũkorwo nĩyo kambuni ĩrĩa ĩthondekaga baida nene ya kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Harĩ na mĩbango ya kwahũrania Safaricom, M-Pesa ĩikarie na kũrĩa gwa kũhũra thimũ, kwa data na gwa gũtũma SMS gũkorwo kwĩrũgamĩtie kĩũmbe. Rĩu kambuni ĩno kũhetũkĩra kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wĩtagwo Peter Ndegwa nĩwe CEO wa Safaricom aroiga nĩ marenda kwarĩria thirikari ĩmarore ũhoro wĩgiĩ kũrĩha igoti tondũ nĩ maretigĩra mahũrania Safaricom, M-Pesa ĩthiĩ ĩkĩũmbe na rũhonge rũrĩa rũngĩ rwa kũhũra thimũ andũ merũgamie nĩ mahota gũkorwo makĩhũrwo igoti inene mũno mũno rĩrĩa marona nĩ rĩkũritũhia wĩra wa kambuni ĩno ya thimũ cia moko. Ngathĩti ĩno ningĩ haha magũrũ-inĩ ma karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũgũkora ũrĩa Akenya maratũmaga mbeca na njĩra ya thimũ kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa corona. Thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Uhuru wa Kenyatta nĩ yeheririe marĩhi ũgĩtũma mbeca kuma thimũ-inĩ gũthiĩ akaunti-inĩ yaku ya bengi hatirarĩ kĩndũ ũrarĩhagio, ona kũruta mbeca kuma akaunti-inĩ gũka thimũ-inĩ ũrarutaga free. No rĩu thirikari ya William Ruto kwambĩrĩria rĩu Januari ĩno tũrĩ, tageria gũikia mbeca kana kũrĩha kĩndũ kũrĩa thimũ-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ maraikara. Kũrerwo ihinda-inĩ rĩu andũ marakoretwo matekũrĩhio kĩndũ, ũcenjania wa mbeca nĩ ũrathiĩte mũno ũgakinya hakuhĩ ciringi 6,000,000,000 andũ makĩruta mbeca thimũ-inĩ gũtũma kũruta bengi gwĩkĩra thimũ-inĩ. No rĩu maũndũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũcenjia nĩ ũrĩa riboti yumĩte kuma kũrĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa bengi nene kana Central Bank of Kenya. Karatathi ka mbere na karatathi ga kana ngathĩti ĩno ya Karatathi ka mbere nĩ cia ũrĩa President William Samoei Arap Ruto aragaire mawĩra kũrĩ atongoria ake arĩa a igũrũ harĩa me hakuhĩ mũno nake, na arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndamũgaĩra mũndũ wĩra wake nĩ tondũ nĩ ngwenda mũndũ amenye mĩhaka yake, arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ndikwenda nguruhano ici cia ihinda kwa ihinda iria iraumana na mũndũ kuga ndoĩ wĩra wake. Ta rĩu Riggy Mũndũ ũgwĩtwo Riggy G arĩ we deputy president arerirwo we nĩwe ndaraca gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra. Aya. Nĩ arakorire mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi arauga we nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra ũruti wa wĩra gatagatĩ wa mbunge na rũhonge rwa wathani nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũruti wĩra mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi nake nĩ arerirwo atĩrĩrĩ, we ruta wĩra wega biũ nĩ gatagatĩ ga thirikari nene oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa magoti nĩgetha gũtikae gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ tũrakuruhana mũrutĩre-inĩ wa wĩra. Nĩ ũkũririkana nĩ kũrarĩ ona mĩario ĩrakĩrĩ ho kau kabere gwĩtuĩka atĩ gatagatĩ wa Riggy G na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ kũragĩa ngucanio na gũthimana hinya nĩ tondũ nĩ kũratuĩkaga ũyũ nĩ araingĩrĩra wĩra wa ũyũ, ũyũ nake akaingĩra wa ũyũ. No nĩ kũrakĩgĩire na mĩtaratara ya ũruti wa wĩra nĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrakĩrĩ kuo gĩa thikũ 3 kũrĩa mwena wa Nanyuki kĩrĩa kĩratongoragio nĩ President William Samoei Arap Ruto. Rũgano rũrũ nĩ rũcokete rũgatarĩrio karatathi-inĩ ka mũgwanja. No haha kĩanda rĩ, nĩ ndaigua atĩ andũ arĩa makoragwo makĩendia marori na matinga rĩ, marĩa makoragwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ mahũthĩkĩte atĩ magakĩria mĩaka 3 rĩ, atĩ kũratuĩka matigũcoka gwĩtĩkĩrwo. Mĩaka 3? Ĩĩ. Rĩu itinga nĩ rĩerũ nyua? Rĩu itinga ũtangĩthiĩ ũgũre kũrĩa tũgũraga iria njerũ cua rĩ. Rĩu ũhoro wa gũtonyia ngari ngũrũ bũrũri-inĩ rĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngari icio ngũrũ tũragweta rĩ, thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩ, ikoragwo igĩcangĩra gĩcunjĩ kĩa 85% kĩa ngari iria tũhũthagĩra. Ke tondũ tũtigane na ici tũgũcitwara karatathi ka mũthia. No nĩ wona rũgano rũrũ rũrĩa andũ 7 a nyũmba ĩmwe merĩga gũcinwo kũrĩa mwena wa Embu mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa. Ta makatĩ mũthuri ũcio anyitwo ũrĩa wa macini ĩrĩa araugire atĩrĩrĩ, acio tio ndokaga gũcina, niĩ ndokĩte kũraga mũtumia wakwa worĩte akahika. Karatathi ga 10. Ministry ya gĩthomo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ezekiel Machogu nĩ ĩrathiĩ mathukuru-inĩ mothe ma thirikari na ma andũ kĩũmbe ĩkĩrora ũrĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa grade 7 ũgũtabanio. Tarĩ kũringana na riboti ĩrarutirwo nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa gĩthomo wĩtagwo Belio Kipsang, mathukuru mothe marĩa marĩ na ciana inyihĩire 45 nĩ megũkorwo makĩnyitithanio. Gũtirĩ junior secondary ĩgũthomwo nĩ ciana inyihĩire 45. Haya, harĩ na ũhoro ũngĩ ministry ya gĩthomo ĩroigire atĩ tarĩki 30 Januari ĩno nĩguo ciana cia grade 7 igakorwo ikĩhingũra. Rĩu nĩ kũragĩtanywo nĩ gũkorwo ũkĩheanwo mwerekera makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ciana ici igũkorwo igĩthoma kwambĩrĩria tarĩki icio 30 nĩrĩo ciana cia junior secondary igakorwo ikĩingĩra kĩrathi. Karatathi ga kerĩ na karatathi-inĩ kau ga kerĩ cia gĩkuũ gĩa Catherine Kasavuli ĩrakora mũgathe William Ruto nĩ arakorirwo akĩeheria mbirũ kana ngarama ĩrĩa maretagio ya ciringi mirioni 4 nĩ thibitarĩ wa bũrũri wa Kenyatta. Kasavuli ũrĩa ũratungatĩte ta mwandĩki wa mohoro kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ahurũkire Dithemba 29 kumana na ndwari ya cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marakoretwo makũrĩkanĩte mũno harĩ ũmemerekia. Rĩu nĩ kũrakĩrĩkana kũrĩ na ũhoti wa bamĩrĩ yake kũmũhurũkia. Ruto nĩ arakorirwo akĩmateithĩrĩria na njĩra nene karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Nyokabi, tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ, tathiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Nĩnjũĩ wanacera kuo hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Ona ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ, no nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ magarũrũkĩte kũgarũrũka. Tarĩirie atĩ mũgarũ na thirikari hau kabere rĩrĩa kũrarĩ na mawatho ma gũtũma andũ mamake, thigari itarathekaga na mũndũ, iratũmaga nginya ũrigwo kawatonya kũ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũtongoria wa president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũngĩakinyire harĩa kĩhingo-inĩ rĩ, wathũrimagwo kũndũ guothe nĩ gũtigĩrĩra ndũrĩ ona kĩ wakua, na he handũ hangĩ wakinyaga ũgatuĩka no nginya ũngĩtiga thaa, thimũ, thimũ, bangiri, kĩndũ gĩothe nĩgetha Pete. ũhote gũthiĩ kĩ kũrĩa na mbere. mbere. No rĩu kũratuĩka atĩ arĩa marathire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro rĩ, atĩ makorire tu thigari ithatũ harĩa ngĩti-inĩ, ona matiathũrimirwo mũno, magĩcoka makĩambia kũruta thimũ ciao o ta mũtugo, makĩrwo ĩhĩ wewewe ingia nayo hii mkuu, makoria kagwaikara atĩa, kagũthiaga atĩa. Kaĩ kwa wacenjirie na gũkũ thingira wa Iregi. Rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Amolo Odinga aracerete kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kanitha-inĩ wa Memorial Cathedral mũthenya wa ira, nĩ araugire kũrĩa kwa Kenya Kwanza nĩ tũrenda gũtarĩrio mũkenya wothe, no nginya ngĩheo kanya ga kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa Bomas, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ngwenda mambe marie. Na araugire atĩrĩrĩ, niĩ ngweta tondũ nĩ kũrĩ the gospel kũringana na kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, nĩ kũrĩ Mathayo, Mariko, Luka. Rĩu akauga werĩ onake nĩ egũka nayo, nĩ tondũ we nĩ ekwenda gũgatarĩria atĩ harĩa John nĩwe ũhingaga the gospel. Na akauga atĩrĩrĩ, aya angĩ maria rĩ, niĩ na niĩ Raila Amolo Odinga nĩ ngoka nĩgetha ndĩmũtarĩrie. Karatathi ga gatano nĩ cia atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ matanyĩtwo gũgathiĩ igongona rĩrĩa rĩkĩrĩ rĩa CS Owalo, rĩrĩa atuĩkĩte nĩ etĩte aikari othe oro ũndũ ũmwe na atongoria, rĩrĩa agakorwo agĩka igongona rĩake rĩa gũcokia ngatho kũrĩa kwao nĩ tondũ nĩ aragĩcagũrirwo ta CS wa ICT. Rĩu President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia na rĩgakorwo rĩ irinda rĩake rĩa kerĩ gũkorwo agĩthiĩ gũkũ kũrĩa kũronagwo hau kabere nĩ kwa Raila Amolo Odinga. Ndakora atĩrĩrĩ, ona gavana rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anyang'i Nyong'o rĩ, Gladys Wangano nĩ marakinyĩte kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩikaro na magavana kũrĩa kũrĩa mwena wa Nanyuki. Andũ a Kĩeni marauga atĩrĩrĩ, nĩ Kĩeni, ti Nanyuki. Tũtige kuga nĩ nya nĩkĩo kũratuĩka nĩ Nyĩrĩ, angĩ makauga nĩ No menye harĩa ikuĩte egereire. By the way, he mũkawa wĩna hau. BCG oro ũndũ ũmwe na tuberculosis kana TB nĩ matarĩirie makauga atĩ no mĩeri mĩnini thutha wa bũrũri witũ wa Kenya gũtuĩka atĩ nĩ twarugũririe ndawa ĩngĩ ĩrĩa ĩratuĩka atĩ ĩrahũthĩrwo nĩgetha kũgirĩrĩria ithuĩ oro ũndũ ũmwe na kũrigita a Kenya kumana na mũrimũ wa TB. Icio cia karatathi-inĩ gaka ga kanana. Gũkũ kwa Azimio na nĩ ngũkorwo ngĩruta wĩra ndĩkuo, na ũgatuĩka atĩ nĩ gũtũmĩte atongoria matiganĩte na arĩa me thĩinĩ wa mũrengo wa Azimio makorwo na mawoni matiganĩte, na ũgagĩtuĩka atĩ kũroneka atarĩ igeria rĩa kuonania kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya Kwanza atĩ ũrĩa kwa Azimio marĩ o hamwe, kũrĩa kũronekaga ta yaya kunĩka. Rĩu mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ araugire atĩ o nĩ maracemanirie na president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, na aramwĩra ndirĩ kũndũ ũthiĩte no haha kĩanda. Rĩakĩ na kabica kega mũno ga President William Samoei Arap Ruto na atongoria arĩa angĩ marakĩrĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, harĩ mwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Nĩ ndakora gavana ũgwĩtwo Joshua Irũngũ, oro ũndũ ũmwe na Riggy G. Nona ũrĩa macainĩte haha makenete. Ĩĩ, kũrĩa Nanyuki. Yes, rĩrĩa marathiĩte Nona mũcemanio wa wa Kĩũnjũri. mahoya. Ĩ? Nona wa Kĩũnjũri. Ĩni. Ah. Mwangi. Yes. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Hena kĩrĩa thigari ĩmwe ĩna haha harĩ gĩjiha na Simon Kibe. Ĩrĩ Mwangi ena mĩaka 30. Mũndũrũme ũyũ akoragwo arĩ na wathe na nĩ akorirwo agĩtua itua rĩa gũtiga kũhoya hoyaga. Mũndũrũme ũyũ rĩu endagia njũgũ ta iria ciendagio nĩ Nyox, na akendia nginyagia theremende. Ngathĩti ĩno nĩ tũtarĩirie mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ aroiga rĩu no ahote kwĩgũrĩra irio, na akerĩhĩra nyũmba kana rent kuma hĩndĩ ĩrĩa atigire kũhoya hoyaga. Na mwandĩki wa ngathĩti ĩno nĩ atũtarĩirie ũrĩa aracemanirie na Mwangi akĩrutĩra biacara na moko make, na rĩu nĩ mũndũ ũcenjetie mũikarĩre wake. Karatathi kau ga gatatũ ngathĩti ĩyo. Karatathi ga kana wathiĩ ho wakora ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Raila Odinga aroigire Uhuru ndaroima Azimio atĩra. Ona ndĩ karatathi ga kenda kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja mire gĩkũyũ na nyeni na kabiji na marigũ make rĩ, ateo Westland na egũthiaga thoko marigiti rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa? No mathaa Imagine maitũ mũndũ oimĩte kũrĩa gwitũ mono na waru nĩguo tũkuaga waru na minji. Tũingĩre karatathi-inĩ ga 16 harĩa tũkũhingĩra, na nĩ ndakora he gaturwa keha nĩ kũrĩa mũrwaru nĩ atwarwo macini ĩrĩa ĩkaga MRI. Nĩ wamĩona harĩa ũrĩa ĩrĩndĩ. Rĩu ona nĩ kũratuĩka rĩu mũrwaru ngwĩciria nĩ gũkũ nĩ Azimio, tondũ ona nĩ ndĩrona marenda gwĩka CT scan gũkũ we. Na mũndũ ũrĩa warehwo gũkũ e mũrwaru nĩ Mheshimiwa Raila Odinga ekĩrĩte gĩkuo kĩa macungwa agaikarĩra gatĩ karetwo Azimio. No rĩu mũthuri ũyũ nĩ ta omanĩrĩirio na ngamu gaturwa-inĩ gaka. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũkwendaga kũmũrora rĩ auga atĩrĩrĩ, niĩ ma ndĩna guoya mũingĩ mũno tondũ tũtingĩhota gũthĩnja mũrwaru ũyũ tũmweheranie na gĩtĩ gĩkĩ. Na rĩu aroiga mũndũ ũyũ na gĩtĩ gĩkĩ nĩ manyitanĩte ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũkĩte kũrora gũkũ, nĩ ekwendaga ona Raila kana gwĩkanya. Raila okĩrĩrie gĩtĩ kĩa Azimio. Gwatuĩka gũtingĩhana ũguo. Na kũgathumbura karora koiga atĩrĩrĩ, Raila na gĩtĩ kĩa Azimio nĩ ta andũ, nĩ ta twana tũrĩa tũciaragwo tũnyitaine haha Conjoined njohero-inĩ. twins. Matingĩtigithũkanio.